this troubled world we live in, nothing seems to make sense. Many looking for the way, searching to and fro. Sometimes this rope I'm holding seems to be slipping, but I'm gonna hold on tighter to the only hope I know. I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. But I refuse to listen and keep right on going, trusting and believing in the Jesus not so tight. I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. Right, ngatho cia mwanya muno makiria kuri we mwiroreri ni gwitikira guthie na mbere na guikara mitambo-ini ni twarikia gukinya niguo tuthie na mbere na ikireka ritu ria keri ria tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ. Uguo ni kuga thabarĩ ya mundu gwitwo Githingithia man augire ndingirikirira hatari studio indi mbere ya tuthiite na mbere ri ngathie na mbere na gukuririkania tabarĩra eno ikinyanĩirio na ikarugamirwo ni kambuni ya wendia wa ng'undu ya AMG Realtors. No korwo gikinyanira kana ukiraniria na ene kambuni ino AMG Realtors nimegukoma magiguteithiriria na namba ĩrĩa ĩrĩ karavisheni-ini yaku. Noguo ni kuga na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kambuni ĩyo ĩhetũkĩtie maũndũ ri na ithuĩ tuthie na mbere na ikireka ritu ria keri ya tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ. Reke tuthie na mbere na kumenya mundu gwitwo gutinangia Mr. Githingithia man, Alliance, Mr. Njege man. Ruri. Alliance. Ruri. Maicha makwa ni studio. Ugire tutingimatigithukania. Ni ra studio. Tuhana gikwa na mukungu. Na ni studio ya nyumba. Na ni studio ngihuthagira haya my friend professional. Na murimi na kwa ndenda tuingire studio nigetha tuthie na mbere wone wĩra ũthiaga tutigithi tuone kũrĩa ũtinangagiria twende kazi rĩu kũrĩa thiaga kũgambĩra aujo tũranambagira aujo. I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. In this troubled world we live in, nothing seems to make sense. Many looking for the way, searching to and fro. Sometimes this rope I'm holding seems to be slipping, but I'm gonna hold on tighter to the only hope I know. I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. I'm gonna hold on to Jesus, hold to the Lamb of Calvary. I'm gonna hold on to Jesus, and Jesus will hold on to me. I'm going to hold on to Jesus. And Jesus will hold back to me. So it's a two-way thing. It is a two-way thing, yeah. Two-way thing. Tutigane na githungu riu ri ndrona guku twiriko kuria maundu maya makoragwo makirugirwo gwirire nie na studio tuhana gikwa na mukungugu tutiuma naguo niguo kwitagwo Power Beat Studios
na nĩ kwa mũthuri ũgwĩtwo mũrĩmi producer na tũtũrĩte nake mĩaka ta 20 nĩ ndĩ studio yakwa ya nyũmba kanini no tũgĩka maũndũ professional tũkagwĩkĩra haha na bwana mũrĩmi. So haha nĩ ha maũndũ professional sound haha nĩho tũrekondeire advert cia Equity cia Petans yani ĩrĩa yothe ũiguaga. Mr. Gĩthingithia mũrutĩte nake wĩra ihinda rĩigana atĩa no mũĩ na njĩra ĩrĩkũ? Njamba no twambanĩrie tene mũno o ndĩ town ndakoragwo na studio Nairobi andũ etagwo Boys Road mĩaka ta 20 mĩthiru 20 years around 20 years ago. Mĩaka 20 o tũgĩkaga maũndũ maya kaũndũ karĩa kanene ũngĩthoma he njamba ĩno ĩgwĩtwo Mr. Gĩthingithia wĩra-inĩ wake nĩ karĩkũ? He's a very patient man. Nĩ mũndũ patient na nĩ athikagĩrĩria rĩu mũndũ nĩ ahĩtagia mũkĩruta kawĩra wamwĩra au nĩ ahĩtia nĩ aiguaga na tũga correct. Mr. Gĩthingithia nĩ tũigua atĩ ona thengia wa gũkorwo warĩ kahĩĩ warĩ mũndũ very stubborn. Rĩu rĩ ngwĩciria nĩ tũkũgĩa na kanya ga gũthiĩ na mbere na mũthuri ũyũ tuone maũndũ make harĩa kinyĩtie nĩguo tũigue ũrĩa araigĩrĩra maũndũ maya. Ĩni akĩrĩ kabisa. Rĩu Mr. Gĩthingithia tũgũkinyĩte haha ha thabarĩ ya kũingĩra gũkũ kwa radio hihi yambĩrĩirie rĩ na yambĩrĩirie na njĩra ĩhana atĩa na waingĩrire ũgĩtuĩka kĩ thĩinĩ wa radio? Right. Thutha wa Rose Kĩmotho kũrĩkia regional reach na kwambĩrĩria Kameme FM niĩ ndĩkũigua ndaiguire kamũhwa ngĩigua kwĩna radio ĩrahingũrirwo ya Gĩkũyũ na tondũ nĩ maũndũ ma Gĩkũyũ nĩ ndĩkĩmendete mũno rĩ nĩ ndaigua ndĩ na ũndũ ingĩka no ndiramenya nĩ atĩa ngĩthiĩ ndathiĩ ngĩkora Rose nĩ agũkĩmenya tondũ gĩagatika already hĩndĩ ĩyo nĩ agĩcokete. Ũgĩthiĩ kuo? Ngĩthiĩ ngĩkora Rose akĩnjũria ũrenda gwĩka atĩa ngĩmwĩra ona niĩ ndiũĩ no nĩ ndĩraigua harĩ ũndũ ingĩ he ũndũ ingĩka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ĩyo studio hau teka ũguo ũrĩa ũngĩka. So nĩguo ndambĩrĩrie ka discussion niĩ na mũndũ ũngĩ twambĩrĩrie na mũthuri wetagwo Macharia na nĩwe wathakĩte game yetagwo ngerea mũthako wetagwo mũgathe mũbogothi mena Whispers hĩndĩ ĩyo. Na rĩrĩa ndamu approach ndareheirwo nĩ ndakorire mũtangathi wetagwo Njoki wa Ndegwa. Njoki wa Ndegwa nĩ arĩgĩte kũhurũka Ngai amũige handũ hega na Njoki nĩyo rĩu twaneirwo nĩ Rose agĩtwĩra rĩu ndamũnengera Njoki maũndũ macio mwĩke. So nĩ twatindĩkangire na Macharia no along the way ũguo maũndũ tukidiscontinue nake nĩ ndageria gũthondeka content nake Njoki agathikĩrĩria magacoka magathikĩrĩria no rĩrĩ ndirarĩhwo koguo ũyũ twambĩrĩirie nake rĩ akĩhana ta noga tondũ no igua hatirĩ kĩndũ ara expect mũna kĩndũ nĩguo ndathire Njaramba rĩ etagwo Wahome nĩ ndoĩ nĩ talented tondũ tũkĩaria na gũkũ nja tũkĩrĩa story rĩ nĩ akwaria ta gacũcũ no rĩu twathiĩ studio rĩ akaremwo rĩu ningĩ ngarĩa thĩna wakinya studio maiki-inĩ akaremwo. Kameme marauga thiĩ na mbere na ũyũ ũngĩ wa mbere na kĩo wa mbere rĩ ndarenda gũthiĩ na mbere tondũ aranjĩtia mbia na ndirĩ ndĩranjia kũrĩhwo. Mũthenya ũmwe ngĩrakara ngĩmwĩra wona akorwo ndũkũhota ũmũthĩ nĩ ndarĩkia nawe. Mũthenya ũcio nĩguo ahotire tũgĩkĩambĩrĩria mataro mathekania na mataro magĩthingithia na Njaramba and it was an instant hit when twambĩrĩria no irisonga. Hĩndĩ ĩyo mũgũkorwo mũkĩruta wĩra na andũ arĩkũ angĩ? Hĩndĩ ĩyo rĩ kwĩna Eric Relative he mũthuri wetagwo Omari nĩo matũrekondaga na tũgagĩkũcwo nĩ andũ aingĩ twarĩ na andũ aingĩ a Kameme Njogu wa Njoroge tondũ nĩ twacokire gwĩka show na Njogu wa Njoroge ngĩmũteithĩrĩria rĩu ndĩ support artist akĩficha na niga korwo the supporting a comedian. Yes. Ngũrani yaku kuma thenema nĩ yakũrehe nginya wona kanya gwa Kameme. Kameme ũgũtindĩka ihinda rĩigana atĩa no gũcoka wone ũritũ wa kũruta wĩra kũu na njĩra ĩhana atĩa? Yeah, very challenging to no nginya wethe a new story every day. Nĩguo tuone Mr. Gĩthingithia no ũgarũre wega kĩmũcani. Niko chonjo kabisa. Yes. Cool. Nĩ ndarutie kĩndũ 8 years na ngĩigua ndaigania. Nĩ tũke haha advertising no uma radio na njĩra nguhĩ na njĩra ya naihenya no uma radio warũga atĩ haha advertising na advertising wa mĩambĩrĩria rĩ nĩ gũkorwo na ũritũ gũkinyĩria gĩthingithia ũrĩa tũĩ ihinda-inĩ rĩrĩ?
Dr. James Mwangi no anyingi hotire kunyigeria wega thiini wa advertising riu kumagia hau ndeka advert cia Equity to ndekire katha nyingi we for quite some time na ciare njaga ona kundu tondu ndekaga ndirutire muno nginya andu manjira tukimanya makima wona fegio ya tuia no ukuraga tugakuraga no ndamenya ndana a lot of confidence na Dr. James Mwangi to ndamenyete ni mundu wa muthemba uriku na ne kioneki giake ndakionete na nenjira 10 years time in 10 years time Equity gako ihoire kila mahali gwika advert gukoretwo na uguni uriku muturire-ini waku ni kugunite kambuni iria ukoretwo ukirutithania wira nacio na makona baita ya wira ucio korwo mationa baida matingicokaga koguo aingi ao ni aranjikagira kuma Petans Top Care riu tigane haria muthia mukamenyerana ri I think mundu agire go keep distance and nigetha wakihota nginya kugia na negotiation power otimutiga ndugakirihagia uria wambiriirie but ni tutwaranaga wega na that's why they keep coming back so that we can do more and more na maundu matikoretwo memoru advertise ici ciguteithĩtie atia we kimuturire maisha-ini maku mundu ni ari mabataro make ni urabatara kurera guthomithia gwika tumaundu twaku guikara wega maundu macio mothe maria mateithagia riu atiri to ni ndandikwo ni mundu acha koguo akondi ndandikwo ri ni ukumenya ni ihota kurugamirira maundu makwa na ni cithomithiire nginya ciana hena kiuria gia bata muno due to public demand Mr. Githingithia ni hihi na family na hotaga atia gukorwo akiiganania kana ku balance maisha ma wira maisha ma kuigirira gutinangia na gukorwo ena family ino ni bunge yakwa ni ndanegana ni ndicoka yokyo hari family to family niyo hota kunyita yani you know it's all about family todo na family to nginya tutidi okiandika family acha you know todo ringi amatina interest ya maundu maria ureka we mo provider wao dadi wao koguo it's none of anybody's business kumenya uhoro wa family maundu mangine private that is kuringana na Mr. Githingithia himself ina ciana no ciana itigitaragwo ciana ititaragwo along what you do no nginya uthi na mbere na guthoma kumenya riu twihana ki technologically the irathi direction maundu maria wekaga ri the irathi direction iri gukuringana na maundu maria wekaga riu ri tukirikiriria makiria tukiinekiriria ri ni tuonete andu ingi megatu mena igweta makinyitikana na kindu twitaga scandals Mr. Githingithia tutire toigwo horo wake uhotete atia gukorwo witunyukithitie guko gwa scandals na gukorwo kiruta ungimirwo ni nyoni ri nyoni ikumire uyo ne bone maipa abotige kuhura tondu ahura ri ni hindu we mota mai muno beterera mome matikaraga muno makuma ukumaringa ona ukuringa uguo meke ate koguo the best way to deal that scandal ni gukira koguo ri ndungiuga ati we prone to scandals but no ngai undeithagia na ngakorwo ringi mbere ni gwitigira ngai na kuhe andu gitio because I respect people na ngai ngakorwo ndimwendete na ngoro yothe right gatho cia mwanya muno makiria kuri we mwiroreri wa ceceni Ithaga TV ni guthii na mbere na gutwarana na ithui igucagura tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ kuma riria twambiriirie na Mr. Githingithia Alliance the Jagaman hatiri undu tanganja tabarĩra itu tukumikira gaturumo hau niho tugukinyira na ngakuririkania kuri we ungienda gukorwo tukirumanirira nawe ngakuririkania wega muno makiria tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ yukite gutigirira ni ya kumurika na ni ya gukinyira kuri we ukoretwo gika kaundu outstanding jigua makiuga na kimoni andu a diaspora outstanding gwiciria undu ucio ni gukorwo kinyanĩire ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri ngakwendithiria wĩroreri mwega na ngathii na mbere na gukuririkania no kinyanĩre na ithu kugerera nenda citu cio kinyanĩria nginya ikireka ringi ria tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ. I'll hold on to Jesus and Jesus. Yes man.